Thoko-inĩ ciakagio na ngurubani tũragitanĩtwo twĩ mĩhang'o-inĩ ya waki wa barabara thoko-inĩ ici. Muoroto arĩ kwagĩrithia thoko ici nĩguo kwagĩrithia wonjoria. Maabithaa nene thirikari-inĩ ya Kĩrĩnyaga maugĩte atĩ matacũkĩtie makinya maya kumana na kũgiĩka kwa ihinda kwa wonjoria thoko-inĩ ici, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo gũkinya mũthia. Gũtigakorwo ona wondi ĩmwe ĩkũhĩtũkwo ĩtarĩ na thoko ĩmwe kana igĩrĩ, na infrastructure ya kũmateithia nĩguo magarehaga irio ciao hakuhĩ na andũ a Nairobi makahota gũcikinyĩra magatwara kũrĩa marathiĩ gũtwara nĩguo tũteithie arĩmi aitũ. Minista wa wonjoria Albert Njeru augĩte atĩ kuona atĩ onjoria nĩ makoragwo makĩgerera moritũ-inĩ makĩria rĩrĩa kwaura, makoya mweke ũyũ gũthondeka thoko ici nĩguo kũnina thĩna ũyũ, mũbango ũrĩa ũtanyĩtwo gũtwarithio thoko-inĩ itiganĩte. Tũkũnyitanithia program ici nĩgetha thoko citũ ciothe twanjĩtie na gũkũ Kagio, tuthiĩte wondi iria cingĩ, kwĩna thoko ta ya Kĩbũrũ, kwĩna thoko ya Barisũ, kwĩna thoko ya Kutus, kwĩna thoko ya Wang'uru. Kuko thene tura involve nginya stakeholders arĩa mekũginya andũ mathoko icio na kamĩtĩ icio. Onjoria nĩ makenereire ndeto ĩno makiuga atĩ nĩ mũbango kũhũra njeki na njĩra nene wonjoria thoko-inĩ ici cia kaunti ĩno. Kĩrĩa kĩna bata mũno, revenue nĩ ĩkũhota kuoeka na njĩra njega tondũ andũ nĩ marakinyaga handũ makauga matikũgata, no rĩu ndĩ na ma nĩ magũcoka kũgata nĩ gũkorwo thoko nĩ yathondekwo. Rĩu nĩ tuona kwĩna change na maragita nĩ moka tũthondekerwo na nĩ gũkwagĩra na tũgĩe na environment njega ya kũruta wĩra. Maugĩte atĩ hau kabere makoretwo makĩgerera moritũ-inĩ matiganĩte makĩria rĩrĩa magetha maraingĩra thoko-inĩ ici. Kwa ira mũno mũno nĩ andũ a mboga tondũ mboga ũrĩa mũĩ citiendete maĩ, na ciahutio nĩ maĩ nĩ cithũkaga na mũno mũno nginya ũgima witũ wa mwĩrĩ. Ona kũngĩroiraga gũtirĩ mũndũ ũrahotaga kwendia, koguo tũtirahotaga kwendia, koguo no kũmacokeria ngatho. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma ngurubani Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.